Muru na mũraithe witũ rũciũ no mũthenya ndakũgeithia thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo arĩwe Mwathani na Mũhonokia muoyo o hamwe na mũtũrĩre witũ. Amũkĩra ngatho ciakwa nyingĩ mũno iria ngũkoretwo ngĩcokia nĩwe ũkorwo ũgĩthikĩrĩria na njĩra ĩno ya social media. Na ningĩ njokie ngatho na kũrĩ Mwathani ũrĩa arĩwe mũmenyereri wa muoyo hamwe na mũtũrĩre witũ na mũtũhotithia wa kwarĩria kiugo gĩkĩ gĩake kĩega na gĩtheru. Ngatho njega kũrĩ Mwathani tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩtũcokaga kũrĩa kana tũthiaga magũrũ-inĩ make kwĩra nĩ thengio o tiga Mwathani witũ nĩ ũndũ wa ũmenyeri ũcio wake mwega atũheaga mahinda me mothe. Njugaga atĩ kũrĩkia kiumia na mũndũ e mũgima mwĩrĩ, gũtirĩ na mathĩna monekete, gũtirĩ mbara cionekete, nĩ kĩama na kĩrathimo kĩnene mũno, na twĩka twĩcokenga tondũ hatirĩ handũ twacenanire na Ngai atĩ mũtũũrĩre witũ nĩ ũgũthiĩ ũnyorokete wega, na gũtirĩ kĩndũ o nake tũmũheaga atĩ nĩguo anyorokie mũtũũrĩre witũ, tiga tu o kũmwĩhoka na kwĩhutĩrĩria thakame ya Jesu Kristo kana kũmĩhaka nĩcio itũmaga twarane wega na Ngai witũ. Na ningĩ njuge pole mũno kwa andũ arĩa makoretwo nĩ maũndũ matiganĩte, rĩngĩ kweherwo nĩ andũ ao, rĩngĩ makaya na andũ ariko mĩciĩ, rĩngĩ mawĩra makorwo nĩ mathĩnĩkĩte mũno na mawĩra gũtirĩ mawĩra kana mawĩra makatuga nĩ mathirĩte. Maũndũ macio kwa matũkorete kiumia-inĩ gĩkĩ, na nĩ njuge nĩ pole mũno, na mũndũ ũngĩhota kũnina maithori macio gũtweheria maũndũ macio mothe na maithori na njĩra ĩyo tũrarĩra no Mwathani witũ ũngĩhota gũtwĩkĩra ũguo. Atĩ rĩrĩa maũru moka mweheria kĩeha kĩu na mũtũgiria maithori no Jesu Kristo. Nĩ twĩgaga na tũgatikia atĩrĩ mũndũ wa thĩ nĩ kũhinyĩrĩria, no Ngai witũ okaga kũnina kĩrĩa gĩothe kĩratũgia na atwĩkĩra kĩrĩa kĩega. Koguo eko nĩ ũhutanĩtie na maũndũ ma magũtũma ngoro yaku ĩkorwo ihinyĩrĩrĩkĩire na ũgatuĩka ũkorwo wĩna maithori na mũtũũrĩre ũgatuĩka nĩ ũhĩnjĩte mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũcũthĩrĩrie o tiga Ngai witũ, na mũno makĩria tũkũmuoya na gũthoma maandĩko make mega na matheru mahinda me mothe. Mũthenya wa kiumia twarĩrĩria ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 14, mahinda marĩa Caleb na Joshua mererirwo atĩ nĩo magakinya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro, na tũkĩona atĩ ũrĩa mathiĩte mbere gũthigana na makĩona ũrĩa kũrĩ, no makĩrehe ndũmĩrĩri njega mũno kũrĩ andũ arĩa macokire kũrĩa werũ-inĩ kũrĩo, na andũ arĩa mathiĩte nao angĩ 10 mokire kuga maũndũ moru na magũthũkĩrĩria. Na nĩho tuonirie atĩrĩrĩ, mũtũũrĩre wa mũndũ nĩ ũthũkaga nĩ gũthũkio nĩ ũrĩa ũngĩ, na biacara ya mũndũ kana wĩra mũndũ nĩ ũthũkaga nĩ gũthũkio nĩ ũrĩa ũngĩ, na kaũndũ kanini kangĩgwetwo ka ũru kau nĩko tũiguaga mũno gũkĩra karĩa ka wega. Mũndũ ũrĩa mwega agĩtuĩka rĩo nĩ mwega-rĩ, ona wĩra ũhoro ũcio ndetĩkagia, no mũndũ angĩo nĩ mũũru, ndeto icio cikaragĩrĩrwo thĩ wega, cikarĩrĩria ũru wa mũndũ ũcio, na rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio wonekete. Kũrĩ ngurubu kana andũ matwĩte na ngoro ya andũ arĩa 10 macokire ndeto njũru mwena ũrĩa ũngĩ, na korwo twamenya atĩ nĩguo kĩrĩa kĩngĩtũteithia no gũcoka harĩ Mwathani, tũmwĩre Mwathani tũrenda ũtwakĩre ngoro njega ta ya Caleb na Joshua, maitho maitũ monage maũndũ marĩa mega, meciria maitũ marekondage o maũndũ marĩa mega ma andũ arĩa angĩ kana ma harĩa hangĩ tũgũthiĩ, no ndeto cia andũ marehire ndeto njũru tũtige kũheo ngoro ta ĩyo, tondũ mũtũũrĩre wa mũndũ nĩ ũthũkaga nĩ kaũndũ kanini, biacara ya mũndũ nĩ ĩthũkaga nĩ gũthũkĩrio kaũndũ kanini tu, no tũngĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani nĩguo tuone mũthenya ũcio-rĩ tũkũgĩa ngoro ta ya Caleb na Joshua. Mwatũrĩte Misiri maherithĩkĩte na nĩ marutwo kũndũ kumarĩte kũndũ kũrĩa kwega gũtarĩ na gĩthĩna, no ngoro cia andũ a 10-rĩ cirenda o kũmacokia Misiri kũrĩa moimĩte. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, angĩkorwo nĩ he kĩndũ kĩratũma wende gũcoka kũrĩa umĩte, korwo thondekirwo wega nĩ Mwathani-rĩ, ũgatuĩka twenda gũcoka kũrĩa umĩte-rĩ, ĩtĩkĩra kwehera ngoro-inĩ ĩyo ya gwĩciria ũguo, na ũrĩa ũrahutania nake atũma gũcokie-rĩ, mũthengerere, mwĩre we ũrorete Zayuni kũrĩa wetĩirwo na no nginya ũgakinya. Ũguo maandĩko matũririkanĩria atĩ kĩĩranĩro kĩ mũciĩ ũrĩa weranĩirwo nĩ witũ, tũngĩtĩkĩra kwĩnyihia na gwathĩka ta Caleb na Joshua ũrĩa mekire. Meyũnyikirie hĩndĩ makĩingĩra bũrũri ũrĩa, na ningĩ ũkĩrwo atĩ makaingĩra andũ arĩa makinyĩtie metho wa mĩaka 20 nĩo magakinya kuona bũrũri ũcio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũrũgamĩire ha, mwena wa Caleb na Joshua na andũ wa metho wa mĩaka 20, kana twĩ ngurubu ya andũ arĩa mareganĩte na ũndũ ũcio wa gũtũũra kũrĩa marehirie ndeto njũru atĩ bũrũri wa kĩĩranĩro ti mwega? Twĩtĩkĩre kuuga atĩ wĩ ũmwe wacio marĩ thĩ wa mĩaka 20 na we nĩ wĩrirĩirie ũkaingĩra bũrũri ũrĩa weranĩirwo. Thengiũ mũno mũrũ wa ithe witũ, na mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere kũigua ciugo cirĩ mbuku ya Mariko mũrango wa 4 kwambĩrĩria mũhari wa 30 na
Mkwambia muhari wa 35 tuikuruke hau kianda. Mariko 4 kwambia 35 nacio ciriga atiriri. Na muthenya o ucio hwaini wakinya akimera nituringe murimo uria. Magitigana na kirindi kiu makimutwara hamwe nao makikavu-ini o uguo atarie. Na kwari marikavu ingi ciatwaranite hamwe nake. Na gwikinya kihukanio kinene kia ruhuho namo makumbi ma mai magitonyia o marikavu thiini. Marikavu igikienda kunyua mai. We nake ari muthia-ini wa thutha wa marikavu akomeire muto o toro. Makimukiria makimwira, Murutani, ndukuria tukiura. Nake agiukira agikania ruhuho na agikira iria atiri, kira uhorere. Naruo ruhuho rugituika rukihorera o kuhorera. Agicoka akimoria atiri, mumakite niki? Mutire muretikia ona riu. No magitigira o muno makirania atiri, ai mundu uyu akiri u, kuona ati ona ruhuho na iria ni imuiguaga. Ati kai mundu uyu akiri u, kuona ati ruhuho ona iria ni imuiguaga. Hengi muno Mwathani rucio rwa umuthi ni ciugo ciaku njega urenda twariria muthenya wa umuthi. Muheani wa rugano muthenya wa umuthi aratugwetera uhoro wa mundu umwe wari thito-ini ya andu a nduriri, na ikinya handu akiuga ni ekwenda kuma kuu aingire thito-ini ya andu a Mwathani. Uguo ni kuga ati ni endete kunywa njohi muno, nari munyui muno, na mithemba yothe ya njohi ni amiũĩ na ni amiendete. Na muthenya ugikinya handu akiuma na akiuga kwenda gutwarana na andu aria athingu aria matari a thirito ino ya mwena uyu ari. Na ni ahonokire na akiambia gucera na andu aria metikitie na magitura maandiko-ini. No riri riria mundu ahonoka ti kuma tumaga thi ino no kuo tuikaraga. Ona gutinjahagira kwa andu a mutucianirwo nao kana nginya kwa andu atutania wira nao no kuo mundu aikaraga. Ni ati ngoro ya mundu no yarutwo maundu-ini ma kumuhuro wa riũa ikanengererio haria he maundu maria mega na mothingu. No thirito na andu no twitwanaga njira ici tondu no kuo turi tutithengete. Riu mundu uyu ri uguo ni kuga ati ona akiinuka kana agithimie mawira-ini make kana agithi kanitha ona kana kihunjio-ini aragera onjo iria ageraga ona hindi iyo. Uguo ni kwenda ikora akuhi na kiravu kana mikawa-ini kana ona kuria kungi. Na riu muthenya umwe ri ni handu agerete muno hari kiravu ni njira-ini uria iravu ikoragwo handu nji ni handu marakigera. Na muthenya umwe na mũrũ wa ithe wao ri akihitukia handu kiravu-ini na maitho ni macũthirie, no ti gukera to maitho no magicũthio kundu guothe. Na niguo acũthiririe na kiravu akihituka uguo akiona mundu mwe kiravu-ini urageria kuhingura njohi no ni irarema. Na mathingi makinya mera kira mũrũ wa ithe wao atiri, mũrũ hau kiravu-ini ndona mundu ucio wi hau ri arageria kuhingura njohi ni irarema. Mũrũ wa ithe wake akimwira atiri, mũrũ tigana nacio meku ni egutithio ni aria mekuwe ni tuthie. Nake wathiathia akimwira aca maandiko no mararuta ati ni wega tuteithie andu aria marenda guteithio na aria mahinyiririkiire tuthegie uteithania na ni ndona hinyirikire mo kuhingura reke ngamuonie. Ni ndari mundu muhinguri muno njohi na ndoyo uhoro wacio muno, njitikiria ngonie mundu ucio kuhingura njohi ona ndahota guthi kuringa ndimurute kundu kuu na atuika thirito itu. Nake mũrũ wa ithe wake kimucokia thutha hanini na ucio akiingira kiravu. Mũrũ wa ithe wake tikonja aikigira thiini gukionia mundu uria kuhinjohi ikihinguragwo. Na riria ikinya akiremera atiri, ndona ndi hari ugithinika ni kuhingura itarehe ngonire hinguragwo guku ndaturite kuone njohi uhoro wacio muno. Uguo ni kuona honoka ri ugi wa kuhingura njohi ti kuga ati nweherie thiini wake ari onaguo. Na niguo rie mũrũ wa ithe mundu uyu wekiragu atiri, njohi kengo ni ihinguragwo akaita cuba cieri tondu nake waita hara akimukunuriire agicihingurania cikihinguranagia uguo. Na agicoka akinyita ngirathi agikira akimuonera ikagirwo na akimuonera ikundagwo akimwira uguo niguo munyuire uthiaga unyite uu ni amuonera keri uhingure uguo wikire ngirathi-ini na ugiririe.
uguo ni kuga ni anyuire na ria nyohio kau kani gaikurukire ri ni igwire gaikuruka wega muno ageciona kia kunda kangi akinira suveria no kwani arakĩona ti mundu akimurito ni gukimunia akimuonia na no gati agucirie ageikara thi na makĩambĩrĩria kunyua mũrũ wa ithe wa mweteire nja na ria ikarire ucio no uthiathie akimutiga na hau mũrũ wa ithe wao akĩambĩrĩrio mũtugo ũrĩa warĩ wa kabere akĩendewa na mĩcuba yake na aratake makĩrio kũu. Muthenya wa mũthĩ maandĩko maratwĩra ũhoro wa Jesu Kristo mahinda marĩa arĩ na arutwo ake na mahinda maya arĩkia kwaria akĩmera atĩrĩ nĩ tũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na maandĩko mũthenya wa mũthĩ maratũruta ũhoro wa marikabu ĩno kana rũhuho na marikabu na ũhoro wa iria. Jesu Kristo rĩ tikuga atĩ kũrĩ arĩ ũndũ ũrĩa angĩtũrwo nĩ twathoma maandĩko ega tũrona atĩrĩrĩ andũ arĩa matuona kũrĩa thutha nĩ mathiũrũrũkire nigetha makinye mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ kwari kũndũ Jesu angĩathiĩte naye magũrũ nake no akĩona njĩra ya gũkenia na gatarũ rĩ nĩyo njega na nĩyo nguhĩ nĩguo tũkinye na ihenya. No maandĩko makoiga atĩ rĩrĩa mathiangire hanini rĩ nĩguo ũkĩre rũhuho rũnene na rũtuĩka rwa kũrehe makũmbĩ ma maĩ na makĩnenia gatarũ karĩa marĩ gakĩambia kũingĩra maĩ thĩinĩ na gakĩambia kũhana ta kararikĩra. Arutwo aya Jesu rĩ amwe ao ta Petro marĩ ategia thamaki. Ũguo nĩ kuga atĩ Petro rĩ rĩrĩa ambire kuona ũhoro ũyũ kaĩ ndamakire no nĩ gwakinyire hĩndĩ rũruka rũnene gũkĩra rũrĩa we atonete na atoĩ mahinda macio ma kabere na ruo rũrũ rwĩtuĩka nĩ rũkũmainĩria othe na mamake. No Jesu makoiga atĩrĩrĩ Jesu Kristo kũigana maandĩko maroiga rĩ we no gũkoma akomete eigĩrĩire pirũ wega mũno we ndarĩ na ũhoro ona kĩrĩno gĩkĩ kĩa gatarũ ndaraigua rũhuho ona maĩ maraingĩra kũu thĩinĩ ndaramaigua tondũ we aikarĩte wega mũno we nĩwe atĩ rĩrĩa merie mathiĩ no marĩthiĩ. Na nĩguo tũrona atĩ mahinda marĩa rwehire mũno rĩ nĩ mamũkĩririe tondũ rĩngĩ mambirio na kũhoya makona gũtirĩ ũndũ kũroka kana hihi magetana hanini makaigua gũtirĩ ũndũ kũroka no nĩ mararirikana atĩ ũrĩa menake harĩa nĩ mwĩhokeku na nĩ mangĩmwĩra kaũndũ harĩa kaũndũ angĩka no ti kuga atĩ mamwĩraga okĩre mena ũma atĩ Jesu nĩ ekũhoria rũhuho rũu. Hihi mendaga onake marore onake eyonere nĩ kumaka mamaka nĩ kuona makũmbĩ mayo ũrĩa mokĩte na hinya mũingĩ mũno na Jesu kũrĩa no toro nĩ marenda kũmuonia mamwĩre atĩrĩ tarũra ũkĩra ũcũthĩrĩrie. Na rĩrĩa Jesu okĩrire rĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akĩhoreria rũhuho. Biblia imwe ya kwenda yathomaga ĩroigire atĩrĩrĩ akũmire rũhuho agĩkũma rũhuho rũu na agĩcoka akĩra iria rĩhorere. Athire indo igĩrĩ rũhuho na iria nigetha makũmbĩ matuĩke ma gũthenga. Matingĩathengire rũhuho rũteherete na matirĩ kũndũ maimaga tiga iria-inĩ rĩu mathondekagwo no iria rĩu atĩ ruo rwahurutania iria rĩ rwathondeka makũmbĩ namo makũmbĩ mamoka makagũtha gatarũ kao na maĩ makaingĩra thĩinĩ na nĩho hamonia rĩu harĩa marĩ rĩu nĩ gũkua no marathi makĩrikagĩra gatarũ gathi gakĩkinya kũrĩa kũriku atĩ mangĩahorokeire mariti na kũu thĩ gũtirĩ ũndũ mangĩahotire kũmenya kũrĩa mangĩkĩrĩo nĩ thamaki iria ci kũndũ kũu. No Jesu Kristo rĩrĩa okĩrire rĩ akũmire rũhuho na agĩcoka akĩra iria rĩhorere nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ kamũtaretĩkia akĩmaiguĩra tha akĩona atĩrĩrĩ wĩtĩkio no mũnini. Na Jesu Kristo tũtirikana ona matwara kũu kũmageria tũtirikana hihi athiaga kũu nĩgetha athiaga akamarute na njĩra ya kũmageria na kũrora wĩtĩkio wao ũrĩa ũngĩkorwo ũhana tondũ Jesu Kristo we nĩamonire ndarĩ naguo ona hanini no makĩinaina na magĩtigĩra na makĩrigwo atĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ ũratũma atĩ moke kũndũ kũrainaina ũũ. Jesu Kristo akĩmonia we hinya wake ũrĩa ũrĩ na ũhoro ũcio wa kũhoreria rũhuho na gũkũma rũhuho rũkĩhorera na rũgĩtiga na magĩtuĩka kwenda na rũgendo rwao. Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ guoya ũrĩa maĩ naguo thĩinĩ wao rĩ ona nĩguo watũma makũmbĩ maya mone me manene. Guoya ũrĩa wamanyitire mahinda-inĩ macio rĩ nĩguo ũratũmwo na makũmbĩ maya ona kũinaina gwa kaboti karĩa marĩ gũkorwo gwĩ kũnene. No we Jesu ndarĩ naguo na hana ndetigagĩra rĩ we harĩ we ndonire tarĩ ũndũ ona hihi nĩangĩemerie mendeре ũguo na kũinainio kũu no akĩona atĩ nĩ megwĩtigĩra na nĩ mekũmaka mũno makĩria. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani twatũrika twĩra atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tũkorwo twĩna makũmbĩ thĩinĩ kwĩna maũndũ mena makũmbĩ kwĩna makũmbĩ
maria tutwanite namo maratugirie tuthie rugendo na thayu kanyamu gaka boti aka maingirite ri gatingiathiekire ni undu wa makumbi maya ona korwo mari marika ko Jesu Kristo ndari hori o mangionirio kuhorokera no Jesu Kristo ni aingirire hau ri akimathondekera muturire wao na maituika kwendera na guthii na mbere na gataro-ini kau ni tondu Jesu Kristo ni akuma ruhuho na horeria iria riu ona ithu muthenya wa muthi noguo ati guoya uria twinaguo no amakumbi ma maundu maria mari ho na nimo maratuma mundu acokere maundu maria atigite na kuria thutha ni tondu wa gwitigira na kana kwiriria maundu maria meho makumbi maria mekumatuma twiririe rorei arutwo maya makora makumbi maya mesbiria gwĩcia magĩcona kũrĩa mekumĩte ati korwo Jesu Kristo ndari hori mangĩgeria kwarora gataru kau gacoke na kũrĩa moimĩte nĩguo makũmbĩ ma matukane maritũ hamwe na marũhũithania gataru kau rĩ makorwo me harĩa hatarĩ hariku nĩ kĩndũ kĩnini mũno kĩratwo merire gũcoka kũrĩa moimĩte rũgano rwa mũndũ wa mũthĩ mũthenya wa mũthĩ atwĩra atĩrĩrĩ ati mũndũ ũyũ erirĩirie tu gũcoka kũrĩa arĩ igũrũ rĩa kuona mũndũ waremereirwo uguo ni kuga ati meciria ma mundu uyu ri no maturaga o haria tu o haria imite muri wa meririo mundu maria ekite ndweheretio ati ria riothe agera hau ri ni acuthagiriria areka ne kwona mundu amanyuithanagia nake ona kana mendeni nake mainde macio mako manyuithanagia hamwe no riri maitho make muthenya ucio makiona mundu uhinyiririkiire na mukunurire wa njohi na kira murwaithe wati ni tucoke thinga muonie kwagĩrĩirwo ni akĩmũteithia ni ahota mũrwaitha na kuma ati mandiko mega tũteithanagie tũrĩranĩre tũririkanage uguo ni agĩkaga na thina thutha gũkĩmũteithia no nĩ kwarĩ na arĩa mangĩamũteithĩtie nĩ tondũ ndeyarĩtie na rĩrĩa mũrwaithe witũ waingĩrire thĩinĩ wa kũndũ gũkũ rĩ ekorire nĩ aikarĩra hau nĩ tondũ wa merirĩria wa maũndũ makũmbĩ ma merirĩria magĩũka thĩinĩ wake na magĩtũma acoke maũndũ marĩa onete makũmbĩ ma merirĩria magatũma tũcoke maũndũ marĩa twoimĩte nĩ tondũ nĩ tũrahotwo nĩmo Jesu Kristo etoro na ti gũkoma akomete no ithuĩ atwanĩte na ithuĩ wega mũno na nĩkĩo maandĩko maiga atĩrĩ nĩ mamũgũtha gũthire makĩmwĩra ũkira ithuĩ na ithuĩ twamũthi kũgũthagũtha Jesu hihi tũkamwĩtigĩra ona no magucanagia no kumwita mwitei Petro weno muiguanaga hanini mwite Johana one murata waku mwite hihi niguo meranaga no Jesu Kristo riria okirire maandiko megati agekuma ruhuho ona ithuĩ ruhuho rwa maundu na maundu tweta Jesu Kristo ni atuĩka wa kũrweheria ni ruhuho roka rukaharaganio na mĩciĩ rukaharaganio na ciana rukaharagagia nginya na wĩra mũndũ ũtete mĩaka mĩingĩ roho mũru wa ruhuho ũgoka na ũgatuĩka wa gũthũkia naguo mũtũrĩre wa mũndũ ũgatuĩka wa gũcokana thutha o kũrĩa oimĩte tano na wĩra ũcio no mũthenya wa mũtwaru atĩrĩrĩ rekei tũgũthagũthe Jesu witũ tũtuĩke agũkĩra nigetha etikire gũtũigua aroige ho nĩ ũndũ witũ ũguo ũkoma kuwa komete ti gũkoma ati arĩ toro atiehere arutwo ake aca no kwenda ikara hanini wika na kũndũ gũkũ nĩ gũtũiga atĩrĩrĩ no arutwo ake arĩ o kũruta tũrikane atĩ Jesu arĩ na arutwo andũ a matiakoretwo mamenyete Jesu wega onao nĩ twaigua harĩa kenda nĩ mamaka atĩ ona kĩrĩa kĩamamakirie mũno rĩ ti rũhuho rũrĩa ruokĩte na hinya kĩmako kĩao nĩ Jesu Kristo gũkĩra na kũhoreria maũndũ marĩa matangĩhota kũhorerio nĩ mũndũ ũkũmũhũrwo wa riũa rũhuho rũroka rũkahurutana rũhuho rũgoka rũkainainia maĩ macio makainia kaboti karĩa marĩko na makambia kũingĩra thĩinĩ no Jesu Kristo akiuga atĩ horera iria rĩkĩhorera na mũtũrĩre wao magĩthiĩ kahora ona makĩhata marĩ thĩinĩ nyũmũ na mohoro wa maĩ kũinana ũgĩthira o gĩtuo o tu maĩ marĩa magũtũma kaboti gathi na mbere no matigĩrwo makĩinaina no makũmamakia maituĩka makwehera umuthi ithuĩ twaria mũthenya wa mũthĩ twagaukorwo rĩu twĩna mũtũrĩre ta ũyũ nĩ tũregete gũka harĩ Jesu Kristo tũkaga kũhonoka nĩ tondũ nĩ tũretigĩra makũmbĩ rĩngĩ tũgaikara wega-inĩ wa Jesu Kristo no tũgakorwo nĩ tũcokete nĩ tondũ nĩ tũretigĩra makũmbĩ tũgakora rĩngĩ nĩ twĩkire maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ tondũ wa kwĩrĩrwo nĩ makũmbĩ ma maũndũ makũmbĩ ma mathĩna makũmbĩ ma kũmenwo makũmbĩ ma kuonekana tũtirĩ kĩene maũndũ macio magatũma twende gũcoka kũrĩa twoimĩte nĩ tondũ wa kwĩtigĩra makũmbĩ macio tũkaga kũmenya atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩho rĩnini nĩ rĩa kũgũthagũtha Jesu witũ na njĩra ya mahoya kũmwĩta
na kumwita na njira ya mahoya niguo nake tikire gutuigua. Yesu Kristo ni aratuigua. Kiria tukirabatara ithui ni tumutha twagwarutwa akimekire, na ithu tutikumutha na guoko kwa mwiri, tukumutha na uhoro ci wa mahoya niguo muturire witu tukwa gucoka o hari uri, tondu muturire wa gucoka kuria tumite ri tungia kwihoka Yesu Kristo ni tugucoka tukuguciririo ni meriria ma maundu maria twekana ku kabere na twage agugacoka hari mwathani witu Yesu Kristo twage akinderia hariwe na waria matoimite ri mature manyitire maundu ma hau uguo mari tondu matirona undu wa kumera ati guthagutha Yesu Kristo na tuike wa ukena horie makumbi he makumbi maragiria tumenye Yesu witu twage kumwigua na turemo ni gutwara nake na tungitikira kumwita mbere tumwe mwathani witu uka ni turakubatara ukira uhorerie makumbi maya nake Yesu witu niguo gwika nigetha muturire witu utuike wa ucokora wagiriire ni tunyaririkite ni tondu wa uthunagi wa uthinio ni makumbi ni twagite kiene ni tondu wa kunyarirwo ni makumbi ora twatuika kwangaga ginya makanitha twatuika kwangaga kuguo tukoimaga ha tukona kundu kuu tikuo gwitu gikumbi ya kiundu yo kaiga turuta kundu kuu tukoima tugathi haria hangi ninge tukona kuu tikuo kurahujia kwagiriire gikumbi ya maundu rego kariga turuta kundu kuu tukaga kwenyitira haria hega ni tondu wa makumbi ma utuhenereria na gutucokia kuria tumite muru wa ithe witu acokie kuria imite ni tondu wa kweriria guthi gukunura njohi iyo na ikora hau ni hwaikara na akebia mutoro wakwa na hau kavere niki ni tondu makumbi mameriria ni amenyitiriire uguo matieherete muri wa merire ndweherete thini wake na reke hukanio giokire kia makumbi gikia no huhori na getuko wa kwenyitirira o maundu mareka hau kavere reke itume kundu kuna ithuo muthi tweririe Yesu witu nigo tukona kiria atwiriire makumbi mathenge thini witu tutikahana ta mundu ucio weririirie maundu maria twitekite kuria kavere thini wa ibuku ria Thaburi 43 ri na kamuhari kainya kare iroiga atiriri na nigetha tuthire guoya na toto ikahari Yesu Kristo muhari wa kana gatwira atiriri ati ona ingituika ndirahungura mukuru we na ndumata ya gikuo ndire ugwati ingitigira ni uko twi hamwe nawe thiari waku na muthengi nicio igituma makuke ati na ngituika ndirahungura mukuru we na nduma ya gikuo ndire undu ingitigira tondu we Jehova twi hamwe nawe ucio ni Daudi oigire ciugo icio eno rume munene muno na ndio twethoma mahinda mage tukiona atiriri ati arikia kwaria ciugo icio ri oimururukire kuwa ri ngurunga-ini ya maundu akiuga ru ni athie agature kuwa hurane na andu amararu marenda gutuika tho ciake no gutungatira Ngai ndekwa kumutungatira ati ona nduma ya ikuo yoka ni akuhungira kundu kuu na tugakumira mwena uria ungi ati kiria kingi mumakia ati no hinya wa Ngai gutiri undu ungi mumakia otiga tukuhitiria Ngai kuno gugwika ukimumakia na agika maundu maria mega ri thiruto yake na Ngai ni gutura Daudi akiaria tegwitigira ati gutura nyumba-ini ya Jehova matuku matari muthi uguo niguo arigiriirie kuuga na ria rikire kwari uguo ri akiumuruka na agithie tondu makumbi ma mauru nionire gutiri mundu gita kumunina tigo Ngai witu ni kwari na makumbi ma bara agathi kuitha kundu ngurunga-ini kundu irima-ini agatwara ku hakuhi miaka 30 no rikia kumenya ati ni makumbi ma mauru ri Daudi no kumoimire kundu kwe no rume no sababu munene muno ahithi gutungatira Ngai witu muru na maraithe witu muratikia kugata Daudi ati ono ngihungura mukuru na nduma ya gikuo ri gutiri ugwati ungitigira wega na utugine ciroro managirira na mahinda me mothe ona maundu moka mariku wacuthiriria Yesu kuria kirima-ini iguru wa muona ri nake Yesu acuthiriria ri bara ya maundu igatuika guthenga tuturitio ni kumiriria tuturitio ni kuhoya tuturitio ni kuhoya mandiko ni guthoma mandiko make matheru tuturitio ni gwitana na haha atiria maundu moka mahinyiriirie ri no kuhingura mandiko na ngera mwathani niguo uguo wanjariria haha mandiko-ini maya uguo niguo mwathani ewe na muthenya wa muthi ni makumbi mariku makugiririirie ukihare Yesu Kristo ni makumbi mariku makugiririirie urute wira wa gaturume ati Yesu ni mwathani ni weka maundu makumbi mariku makugiririirie utwale hamwe na mwathani witu Yesu Kristo Yesu ni agukuma macio mothe na acoke oige mauru mahorere
nigetha rugendo rwaku rutuike guthie na mbere na kabataro karia wingirite ka maundu mega ya guikara karioko na utihinguka kehera. Muthenya wa muthirikana ati makumbi ma mauru wehoka Yesu Kristo ni megutuika ma guthenga, na wa mwihoka no mucuthia wina mari utwara twa Daudi aroigire ati gutiri handu hangi hega otiga hau maitho-ini ma Ngai witu, na gutiri kindu na ha gutiri handu ha utangiera ati ona kuu kwina mukuru ya gikuo, nduma ya gikuo, mauru maria megukari Daudi ni ati kuu guothe ni egutoria tondu makumbi macio mothe ni ameheretie, na ithu ni tweherio na thakame ya Yesu Kristo makumbi ma mauru. Rekei tumenye ati Yesu niwe mwega na mwihokeku muturire itu wothe. Rekei tuone kiumia kiu kingi na Ngai tutana hamwe na ithi ona kiumia tukwambiriria mahinda ma